Gatagati ka aciari na arutwo arĩa mathiĩte na mbere na gũkenerera maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCPE nĩ Gladys Nyambura na Mace wa Maitha, tũirĩtu twa ũkũrũ wa mĩaka 14 kuma mwena wa Umoja gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Aya erĩ nĩ a mahatha na makoretwo magĩthomera thukuru wa mũthingi wa Freedom mwena ũyũ, na thĩinĩ wa maumĩrĩra ma kĩgeranio marahota kwĩgwatĩra marks 364 o mũrutwo. I'm proud of my marks and I thank God the way I've passed and I have made my family proud. Napenda kuwa daktari wa watoto. Kiruga ranji uguo niguo arahũrĩire thimũ. Aranjĩra airĩtu aku rĩ nĩ mageretie. Ndirakĩmũria nĩ mahana atĩa. Aranjĩra airĩtu rĩ manyita the same 364. Niĩ ndĩroire ndĩrarĩra ndĩrakena nĩ gĩkeno kĩu. Ndiramera turera Ngai nĩ thengio. Matarĩirie ona thengia wa gũkorwo marĩa mahatha na gũkorwo makĩnyitanĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, matirerĩgagĩrĩra gũkorwo makĩgwatĩra marks ihanaine. Ndinguga nĩ maraperformaga ũru, nĩ marageragia tondũ kaingĩ nĩ marakinyagia marks 300 no matiraumĩte makinyĩtie 360 makoragwo thĩ hanini. Tureciria no ko nĩ megũtigana ũrĩa mamenyerete marks nini. Kũringana na aciari ao nĩ atĩ kĩo kwĩrutanĩria no nyitanĩri gatagatĩ-inĩ ka arutwo na arutani nĩ imwe cia maũndũ marĩa marahotithirie arutwo aya kwandĩkithia marks njega. Wazazi tunakaa nao, tunasoma zenye hatuelewi, tunauliza marafiki zangu ama baba yangu na mamangu, tunasaidiana. Mokire makĩnjĩra dad tukanyita above 350 ngĩmera thengio kwĩ Ngai na ngĩkena ũhoro ngĩkena ũguo manjĩra nĩ gũkorwo mena wĩtĩkio nĩ mekũhĩtũka. Paul Gĩtaũ, ithe wa airĩtu aya, augĩte thengia wa mahatha maya kwandĩkithia marks ici arĩ na mwĩhoko atĩ nĩ megũkorwo magĩtwo thukuru imwe kũringana na wendi wao. Tukiachana kuna feeling mwingine anaweza wakigonjeka, kuna siku naweza gonjeka pia mimi tukuje home the same. Kuna venye naweza kaa tu nilie. Kumatigithũkania nĩtuonaga hena gathĩna tondũ na marĩa nini mangĩathire ta trip ũmwage ũyũ ũngĩ anjagia kũrĩra tũragwo nĩ arimũ nĩ ekũrĩraga. Oho aciari aya morĩtie arutwo arĩa matanandĩkithia maumĩrĩra kũringana na matanya mao kwaga kwĩmena na ithenya-inĩ rĩu gwĩtĩkĩra maumĩrĩra amwe ũcio tiguo mũico. Twĩtĩkĩre na twĩre Ngai nĩ thengio. Ona ũcio ũranyitire cigana mũciari wake amũmĩrĩrie na mwĩre no icio nĩcio irarĩ marks ciake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.